Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa gukwa Movies TV ngakonyita ugeni muno na ngauga ni gatho cia mwanya ni othiaga na mbere na gutwirorera muthenya wa umuthi twambite hama guku mwena wa Nyeri kiharo giki kiretwo gia Kabiro-ini wa Toro na nikuo akurino othe aria makoragwo mari ite-ini cia haria cia mbere no tugirio guo megwitabanagia mahoya guku ma bururi na itananyita watora ugeni no ngurikane tukorwo tutongoretio ni kambuni yuikaine ta Gikomba Pure App iria fataraga guthi kuria mwena wa Play Store ukame download na wa download nire kuhotithia kugura na kwendia urio gwa kunyumba watoro karibu sana. Asante sana. Ni tuorano muno no ithitithwa ya riu wow karibu sana kwa Movies. Asante sana nditagwo watoro wa matha na turi guku Nyeri Nyeri Kafuini stadium na tukite ni undu wa mahoya ma bururi maria Ngai tonyete ngoro ya mundu mwe kana meciria-ini make kamuguriria na gukagia na igongona riri inene riria rihimbiirio ni akurinwo othe ikahimbirio ni ahunjia othe kuma counties nyingi kuria andu mumite Meru kuria andu mumite Embu kuria andu mumite Kirinyaga kuria andu mumite Nairobi na ni kuri ahunjia aingi muno na andu aingi muno akuma matura maya ma Nyeri ona Murang'a na mokite nigetha tunyitanire mahoya-ini macio. Wow. Watoro haria andu mekwonete mahoya maya tari ma kurino atheri koguo uratwira ahunjia othe ni atukanu mahoya maya ona mabango ni mukurino ri macokete makahimbirio ni ahunjia aingi makanyitanira nigetha mahoya macio ri marehe ngwataniro njega koguo na tumagaritie mukurino ri womire na kioneki kiu ni macokete makahimbirio ni ahunjia aingi kuri ona uiguano mwega. Wow. Na ndinona ringi ta aini aingi matanyite guku ni kuonania muratanyite mahoya matheri matari na rwimbo ruothe aca ringi no kuria andu kuhotete gukinywo gituge ni hari andu mahotete gukinya kana kuria hihi abangi marahotire gukinya koguo gutire no horo ati aini matiretitwo kana gutari na rwimbo aca no kuria hi mibango itanahota gukinya ringi ni tondu wa uhuthu wa maundu na ringi ni tondu wa nyihu ringi wa indo koguo gutire na kigiria kinene kiragirite inyu makorwo migongona-ini riri. Wow. Na ni njui tondu ndeto ni ciumiraga thutha uyu ri we ta umwe waria makinyite guku hihi no gukorwo ringi mahoya maya ni political kuringana na uria bururi bitu hana thaa ici no kureke tari guo tondu andu mari mudi-ini ucio na urikiuga ni atiriri mundu ndangegirio kuhoya ni undu wa wendi wake kana guti mundu giririirio gukorwo akiruta kana agisupport woni wake no mahoya maya ri ona ungithikiriria uria makoordinate na uria marathii na mbere ri ni makoretwo Ngai amatongoretie tondu Ngai ni atongoragia meciria ma andu na ngoro ciao ona andu mena mirugamo mingi ri Ngai akagaida undu ucio wega uguo mibango-ini ya undu ucio kuma haria mahoya macio maraturuma makanitha maingi ri ona magicoka kurikia ni ugo ma sound ni mahoya ma kuhoera andu othe ngathikiria mahoya macio president ni ahoerwo deputy president ni ahoerwo ni kwahoerwo magoti ni kwahoerwo honge nyingi no ngathikiria mahoya macio mibango-ini yamo ri ni kwahoerwo nginya jenzi ona andu aria mari mwena wa mung'ethaniro othe ni mahoerwo uguo ni kuga atiriri andu mangirekereria Ngai ri ni anyitaga maguru mao akanyita meciria mao na akamatongoria njira-ini ciake. Uguo tutikienda kuga ati mahoya mau ni political na ndirona tiga gugicoka kurikirira undu ungi kana kugie mundu ungi no ni ati party ni ya mahoya makurikira na marikira mari oro mega na matari na politics. Wow. Ringi kwina munene utanyitwo gwikinyia guku hihi ni tori kuku tondu ni twakorwo tukiona Mrs. Rigathi Gachagua ona Rigathi ni atanyitwo gukinya no ndenda kuga atiriri maundu mothe matongoragio ni Ngai na matongorio ni Ngai ri akamabanga uria we angienda koguo tondu andu othe ni metitwo ona guku nginya president ni ari ona akioke atetwo tete marari na mubaguo munene otiga hihi mundu ndui no ubange undu Ngai oke uigire na uige uria wagirire tari wa ngoro twi guku ungithikiriria
mutumia wa former deputy president aikarite thi haria na neraigua president akihoerwo ri weke ungiuga niki ni thai we ungigita ki ungiuga atiri ni mahoya matongoretio ni Ngai ni mathayo ni makurehe andu hamwe koguo ona maundu maria mangitungirigirira thutha ucio ri no maundu ma thayo. Yes. Wow, riu tukirikiria watoro ri ni tuiguaga Akorino makirwo ni muritwo endia umwe wanyu aneko uyu ungi aneko Akorino marugameire ha mundu wothe gutire mundu wina murugamo uyu kana uyu ati angirwo ati numirira na guku na njira kondo iguite kwirira akorwo ndo iguite riu andu mareite itunga uthi na mureko riu arugamire bururi wiwe so mundu niwe urugamitie bururi eki we riu thaici gutira tekwirwo teka twi mwena wa ng'ania ona ungirora ruriri rutie na direction so riu we niwe urugamitie ruriri uguo riu bururi kana ruriri riu moko-ini maitunga na wewe gitungati na ndi gitungati tusonge mbele. Wow, ni ndakena muno ni kwaranirie nawe watoro na ni twi no tugithi na mbere na gwethana hihi ungienda kwira ringi aria megwikorwo guku online magikoragwo na maundu comments ganite no nyende omaririe na oho ugitwire onawe mwenyewe ukinyite ha mwaka mweru ndinde na thayo ndinde hinya na muno muno ni onandireterera kwaririo ni Ngai mugambo wake na ndinde ndaigua augite undu ndari arari aca ndari arajeri ndinde kuhenania ndire wotiriseri ndu aca ndinde ari irio na aria mari irio ri nina ndinde mathikiririe ngacoka ngeterera result cio ria matu ni haria ngaririe ta mundu ningi kona ni twaheni ni jaragia so far so good. I am happy maundu maria mothe mekuni mahete oro thayo matu makwa ndimetikiritie guthikiriria na maitho makwa magetikira mone maundu ro mothe no matua magatigwo ro ngoro uguo no gwikira nginya mundu uratwirorera kwa ihinda riri igura matu maku uthikiririe ngoro ya maitho maku reke merorere no matu makorwo me ngoro-ini yaku ndugetikire kurumira matua ma andu ndukarumirire kirindi tondu ungirumirira mirengo kwa ihinda riri ni ugukua andu no thaici ni kwina maroho nginya ma kwendania woneka tora support mundu ng'ania ugeka atia so rumirira ngoro yaku rumire meciria maku waigua maundu maria mothe na maria ukuona ugaikara thi wicirie keri nigetha wone undu ucio woigua ri na wona ri uguku benefit naki nigetha ndukaire kurumirira andu ure niguo niguo ingira andu na ni hakwa tondu ndikire muini ri ni bangite kuina muno no ndu ria thugundite na ngoro yakwa ndeigua ngoro yakwa kwira andu mekire hinya maundu ni mekwagira ona bururi warituha ni gukwagira tondu Ngai ri athondekete maundu mega mbere na Ngai wa maundu mega na hau ti kwaririo ne kuma thiini wa ngoro yaku hau ni ndona ni ndirekira hinya mbere hau ti kwaririo no ni nyandikite ri andiko ria kwira andu atiriri maundu ni mekwagi kugu ndiarie tondu ni handikite na no nikenaga muno by the way ni we mumbi thiaga wega muno na ni tukenaga muno ni undu waku ni nikenaga muno tondu waku ndirikana ti mucemanio ni munene muno ni wona ni wega njaririe bururi so may God bless you so much ni muno magira Mobis TV mamwathi hare page-ini ya channel-ini yake itikira gu subscribe itikire gu share no gatiga comment njega how comment section maya gwikira hinya tia kurwa mundu na mutigane na Akorino ningi ngithie na mbere urateka Akorino njega na ikuno tukurekeria ni marauga ende mago atithi no mutigane na ithuĩ tondu na ithuĩ tukiri andu ni sawa wow na in case of anything watoro no ngugwetha tondu ni njui nduri wanjika matharo na ndiko nemwe Ngai akurathime haya na tuko uyu ri we ta umwe waria makinyite guku hihi no gukorwo ringi mahoya maya ni political kuringana na uria bururi bitu hana thaici no kureke tari guo tondu andu mari mudi-ini ucio na uri kiuga ni atiriri mundu ndangegirio kuhoya ni undu wa wendi wake kana guti mundu giririirio gukorwo akiruta kana agisupport woni wake no mahoya maya ri ona ungithikiriria uria makoordinate na uria marathii na mbere ri ni makoretwo Ngai amatongoretie tondu Ngai ni atongoragia meciria ma andu na ngoro ciao
ona andu mena mirugamo mingi ri Ngai akagaida undu ucio wega uguo mibango-ini ya undu ucio kuma haria mahoya macio maratuirwo ma makanitha maingi ri ona magicoka kurikia ndoigo ma saundi ni mahoya ma kuhoera andu othe ngathikiria mahoya macio president ni ahoerwo deputy president ni ahoerwo ni kwahoerwo magoti ni kwahoerwo honge nyingi no ngathikiria mahoya macio mibango-ini yamo ri ni kwahoerwo nginya jenzi ona andu aria mari mwena wa mung'ethaniro othe ni mahoerwo uguo ni kuga atiriri andu mangirekereria Ngai ri ni anyitaga maguru mao akanyita meciria mao na akamatongoria njira-ini ciake uguo tutingienda kuga ati mahoya mau ni political na ndirona tiga gugicoka kurekerera undu ungi kana kugie mundu ungi no ni ati party ni ya mahoya makurikira na marikira mari oro mega na matari na politics. Wow. Rĩngĩ kwĩna mũnene ũtanyĩtwo gwĩkinyia gũkũ hihi nĩ torĩkũ ũguo tondũ nĩ twakorwo tũkĩona Mrs. Rigathi Gachagua. Ona Rigathi nĩ atanyĩtwo gũkinya no ndenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ mothe matongoragio nĩ Ngai na matongorio nĩ Ngai rĩ akamabanga ũrĩa we angĩenda. Koguo tondu andu othe ni metĩtwo na gũkũ nginya president nĩ arĩ ona akĩoke atetwo ndete mararĩ na mũbaguo mũnene o tiga hihi mũndũ ndũĩ no ũbange ũndũ Ngai oke ũingĩre na ũige ũrĩa wagĩrĩire tarĩu angĩkorwo twĩ gũkũ ũngĩthikĩrĩria mutumia wa former deputy president aikarĩte thĩ harĩa na nĩ araigua president akĩhoerwo rĩ we kĩu ũngiuga nĩkĩ we ũngĩgĩta kĩ ũngiuga atĩrĩ nĩ mahoya matongoretio nĩ Ngai nĩ ma thayũ nĩ ma kũrehe andũ hamwe koguo ona maũndũ marĩa mangĩ tũngĩrĩgĩrĩra thutha ũcio rĩ no maũndũ ma thayũ. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria Watoro rĩ